Andrew Amonde ni acokereirie timu-inĩ ya bũrũri ya mũbira wa gonyarĩ ta captain thĩinĩ wa timu njerũ ĩrĩa ĩrekereirio ũmũthĩ nĩ nyabara Innocent Simiyu. Amonde ũrĩa ũrarĩ nja kwa ihinda nĩ ũndũ wa ndwari megũkorwo magĩteithania na Billy Odhiambo na hamwe na athaki angĩ arĩa macoketio nĩ Samuel Liech wa Impala ro ũndũ ũmwe na Eden Agero wa Kenya Harley Quinn. National Sevens tournament will be captained by Andrew Amonde, who will be assisted by Billy Odhiambo as his assistant. The other players who will be part of the contingent will be Vincent Onyala, Alvin Otieno, Bush Mwale, Willie Ambaka, Harold Anduvati. Mũthugũko wa mbere wa Dubai International Invitation ũkambĩrĩria tarĩki 2 mweri ũkĩte wa kana na Kenya maigĩtwo hamwe na timu ya bũrũri wa Argentina, Faraja, Spain, Japan, Chile oro ũndũ ũmwe na Uganda. In regards to the team, we had a good outing in Madrid, and we have identified areas that we would want to improve going forward, and the key areas for us will be the set piece and how we play off the set piece, our defense system, and hopefully we get some more match fitness for the boys as we prepare for Tokyo. Kogina kwa CS wa mathako wa Bazeda Amina Mohamed nĩ agathĩrĩirie mbitika cia golf cia Savannah Classic hingo icera rĩake kĩharo-inĩ gĩa Karen kũrĩa ciratabanĩrio. Amina ugĩte nĩ mekwambĩka mũbango wa mbitika ta ici cia golf gũthiũrũrũkaga iharo-inĩ citiganĩte oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ mweke mwega wa kwendia bũrũri na ũgendi. We're over the moon. It's the first time that has happened anywhere in the world that you have two championships back to back. So we feel extremely privileged. I think it gives us that badge of honor, but it also allows Kenya to be seen as a sporting destination. Ihinda-inĩ rĩu Amina nĩ ugĩte atĩ bũrũri nĩ wĩharĩirie wega nĩ ũndũ wa mbitika iria ciarĩirwo cia mwaka ũyũ, arĩa nĩ hamwe na macindano ma ngari oro ũndũ ũmwe na mbitika cia World Under 20. We are very, very privileged. As a ministry, we are very happy that this is happening. Planning for the safari in June, the Olympics in July, the World Under 20 in August, and the Continental Tour in September. I think we couldn't have a better year. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu. Birdie that leaves him